Thitĩnji-inĩ cia ngari mwena wa Naikuru nĩ ikundi cia athii arĩa mekuohaga thabarĩ cia icagi-inĩ makanyitanĩra na endwa ao mambura-inĩ ma thigũkũ ya Easter. Amwe mekwĩrĩgĩrĩire gũthiĩ o ta mũtugo no matanya mao matuĩka ma gwĩtangĩrĩra kuona maikarire ihinda iraya magĩkona ngari. Lakini si, sasa itabidi tugoje juu sasa tujui tutatoka hapa mpaka saa ngapi. Wale ambao wanaenda ni wale ambao wako na imani tu, tunaamini tu kuwa Mungu atatuwezesha tuende na atatuwezesha turudi. No angĩ ta Priscilla Wangũi ndanagĩa na kanya ga kuma gwake mũciĩ, akiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ ũmũhatĩrĩirie ũkĩringithania na mwaka mũthiru, na ũguo ndangĩhotire kũnyitanĩra na endwa ake gĩcagi tondũ ndoima na tigiti. Kwa saizi hatujasafiri kwenda Pasaka kwa sababu ya vile maisha yako, hakuna flow ya pesa. Wakati huo mwingine tulikuwa at least tunaenda kutembea kwenye buga la wanyama. Mwanzo ni katikati ya mwezi, alafu vitu zimepanda, si mafuta, si unga, kila kitu imepanda. Ngurunga-inĩ cia Menengai mwena wa Naikuru nĩkuo Akristiano amwe matabanirie mambura ma thigũkũ ya Easter na njĩra ya kũhoya ona kũina nyĩmbo cia gũthathaiya. Angĩ nao njĩra-inĩ ya kũririkana ũrĩa Kristo anyamaririo mekũingagĩra gũkũ makuĩte Bibilia o mũndũ agĩthiĩ keheri-inĩ gwĩthomera kiugo. Ona nokĩo tũtangĩkorwo na ihinda rĩa gũthiĩ macerehe macio mathiagwo nĩ andũ, tũgakorwo ithuĩ tũracemania gũkũ mahoya. Na kĩrĩa kĩngenagia nĩ gũkorwo atĩ mahinda marĩa tũroka gũkũ gũtithuranagia makanitha. Akristiano amwe mokire gũkũ thikũ thiangu metereire mũthĩ ũyũ ũkinye, makiuga makoretwo makĩhoera bũrũri nginyagia rĩrĩa Kristo akariũka. Singeweza kwenda mahali popote wakati wa Pasaka. Tutakaa hapa kama siku 3 ndio tuondoke, bila kukula chochote, bila kukunywa maji, kai tu dry mpaka siku yenye utarudi nyumbani. Wote, iwe mtoto iwe mama, wote wamefunga, hao hawakuli. Tunafanisa kama mlima wa msituni, maana Yesu alienda mlima wa msituni. Kuri angĩ nao megũkĩte gũkũ kwĩyonera ũthaka wa bũrũri njĩra-inĩ ya gũkũngũĩra mambura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.